Nona keki ĩno ndakwĩra mũtumia ũyũ nĩarugaga keki njega. Ithe tikuo no icio warĩ mwega. Ndatũrĩhĩtie goro tagucia. Ũyũ nĩ maiki. Makaimwa mwana nĩakũraga maĩ. Nĩ mwana haha arĩ na mĩaka kĩrĩa 15. Nao nĩo mokĩte nĩ akwao nĩo marĩ ageni. Ũyũ nĩ wa Jimmy. Akiona indo iria maranyua hau. Aranyua indo cira. Andũ maumĩtwo nĩ ngoma. Nĩ mũgithi rĩu. Magĩka atĩ. Tacoka mbere. Na mũhikania nĩ woyũ. Mũhunjia ũyũ rĩ nĩangenirie mũno. Marĩa tũrutĩire wĩra na ngoro theru. Ona meri indo kĩgire ũrĩa akĩhunjirie takĩ. Na akiuga ũhoro wa wendo atĩ gũtirĩ hĩndĩ wendo wagaga thũ. Wendo nĩ ũkoragwo na thũ. No ndũĩ macio nĩ maũndũ marĩa magwetagwo hiki-inĩ. The kawaida. Andũ mokaga gatagatĩ kanyu na Ngai hau nĩaregete. Mũndũ wothe ũkaga gatagatĩ ka andũ erĩ manyitanĩte. Nawe wangũrire ihua rĩa wanama. Gaka ndenda irio ndakwĩrĩte harĩa ũgũkũgũra mahũa. Atĩrĩrĩ kwĩ mahũa ũngĩrora, niĩ ndiũĩ ũrĩa mugaga, kwĩ mahũa ũngĩrora ũrĩa marauma mbei ĩrĩa marauma rĩ, ũtananie na thũkũma wĩcirie ũhoro wa thũkũma hakuhĩ kiro ya nyama. Niĩ nyonaga mbica cia ũhiki kakwenda rĩngĩ. Mũthenya ũcio ndakwendete mũno. Ũcoka ũkĩndwo haha honeymoon ya orimũ. Watwaire tũkĩrĩo nĩ kĩrĩa. Nĩ ngũngũni. Nĩũĩ tũtiakĩrĩ na mbia njega. Niĩ tukĩnjĩria njoire kĩndũ. Gatanda rĩ. Yana ũhoro ũcio. Yes, otherwise ndakĩigua wega. Kumbe ona wĩna mbeca. Ĩno nĩ message. Nũ wagwĩkĩra 500 haha. Na wewe ũranjĩra ndũrĩ mbia we. 500 na handũ na hena balance ya 3000. Ndũmĩirwo kĩroko 500. Ndũmĩra ngagũrĩra ngũkũ irio. Nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ. Ndũmĩra ngagũrĩra ngũkũ irio. Maya rĩ. Nĩ mũndũ ũretĩkĩria ndĩramũnete. Steven, ndĩrona kĩrĩa Steven. Rĩu rĩ. Ici ndingĩhutia. Nginya rũciũ. Ngagĩthiĩ na kĩĩ ndĩrakĩenda kĩrĩa bĩa. Ti ndũngĩhutia mbia. Bĩa ya gũthiĩ. Mũhoya ũmbia. Wanja mbeca ndũkũhutia. Ya gũthiĩ Nairobi na gũcoka nginya na gũkũ rĩ. Matano he mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩrĩra. Macio matano. Ndauga rĩu ngiri ici ithatũ. Maya matano matirĩ na thĩna. No rĩu ũrakĩgũra irio cia matano ciakĩ. Ũtangĩreka ngũkũ ĩna njui. Mĩhe kĩrĩa mĩhe mbembe. Ĩna cio njui. Itamaga ngũkũ icio na tondũ ũnegenaga nĩcio niĩ nĩngwanjia gũciendia. Nyuma nĩngwanjia gũciendia tondũ ngũkũ ici ndĩaga mũtwe. Ta gũthaka mwena ihiga. Gakĩ. Tũrĩe. Rĩu ingĩ ndĩrathĩnja. Nĩ ũhĩtagia. Nĩ waikĩria ihiga nginya gĩkatĩ. Waĩ ũkĩte thaa cigana? Waĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũcoka kũnyua. Ira ndĩranyuĩte. Nĩ ũigire mũhunjia thĩ mũno we. Ira ndirakundĩte ona kanduru. Ko nĩ ũririkane atwĩrire na he maũndũ mangĩthũkia mĩciĩ nginya njohi icio na maũndũ ma kwĩrwo na andũ. No njohi aca. Thenya ũrarĩkũ? Rĩu thenya. Thenya ũkaingĩa nyũmba thenya. Twĩkoragwo na maũndũ maingĩ ona kũnĩ harĩa harĩa tũthakaga kĩrĩa. Coke uge ndũrarĩ mũrĩu. Puru. Tũrathakire puru nginya hakuhĩ thaa mũgwanja. Atitango ucoke ũkome na thogithi. Thogithi ndi kũrĩa ũragerete ndĩigua ikĩnunga. Thiĩ nĩ maheni. Ndirĩ ndanunga thogithi ndiũkũhenia. I'm very clean. Niĩ? Ici? Itarĩ tũrekete thikũ ithatũ. Nĩ ũkuona mũndũ kũtarona. Na kagũrũ kaigana ngũmba. Tũgũrũ kwagĩra. Very beautiful. Kagũrũ kaigana ngima. Atĩrĩ serious ndĩrenda gũthiĩ thoko rĩu. Njĩka atĩ. Ndindĩkĩra harĩa thimũ-inĩ thiĩ ngĩoya thimũ yakwa imwaki. Nĩwe thitima nĩciũrire gũkũ? Ũrathiĩ gwĩka atĩa? Akĩre mwaka nyumĩre barathiĩ ũrakĩrĩa. Ũramenya ndĩkũrĩanĩte marigũ kĩroko harĩa nyenderio. Harĩa bara. Atumia nĩkĩĩ kĩmũrĩaga tondũ no mwaka mumĩre mũkahũre kamũceneneko kanini.
Tika musenene ko twina u. Ina Natali yaku. Ay. Hadi. Karibu. Ndio. Aya. Akani mwakora orihitire uyu ni guka na hau ugu. Mugacenene ke. Ia guthia gwetha guthiaga riri. Ndio tigwetagwo niki taratogeria cia mburi ni hia muthe. Sawa. Ndio. Yo hawa matuko. Mega biu. Uria kuona Kristo. Ikara thiga saruri kare handu reka na he kindu ha. Atiriri ako ikara thi. Ako ndio ni kuhetoka turahetoka mutire ikara. Ndi mugeni ni rui. Ako njira atiriri. Ndikindurite uguo. Kuthia na ndune njwega ha. Kuthia wika ati. Ndiwe uregire kuthia. Kayo mwenjaga na kahiu. Umuthi da. No athia kweja. Thitima ciorire. Tikweja. Ndigwika ati ndira kabiki ni ukukunyeja. Ndira kaboge ikarire uguo. Tigweje. Nyorokete tari. Kumutia mutwe. Tanyanya ya kamongo. We muthuri we. One ho ahutagio. Rototia. Ni ugucaria kiria ndu kwe kabiki ukunjeje wega. Niguo. Ukana maguta ma bareki. Ukana maguta ma bareki na muguonie. Ngaigua kiu. Batukanagio guo. Magwika ati. Akanyorothu. Nona nginya tugwa tutu twa guku ngothi-ini. Muto wake ni kiria muno no ni ari muteme. Niki. Hana itumbe ria nyaga. Ngai. Etihanya. Ukorete indo ici ingi ciothe na mutondo kurite. Atiriri wari we mwanake wari handsome. Muno. Kai kona mwana wari hori. Ari handsome. Ukuru ni ta saitani. Riu akuri. Ngai ona ni ororete iganaga o kana. Igwe cigo iria nyendete kuigua. Mugithira mbere kunjira uguo gukinora. Kwenda oera atumia uguo atumia arataka kogurukaga we. Riu arata ndui no ta sisters. Gutio ndungika nake. Ni atumia arataka. Akora njira atiri ati ni njui ororete na hau gutura atumia ako aria. Na warega gutugeithia mawakinĩ. Ndenda kuma. Ni ndenda kuma thijo riri tuyo twa nguku. Nio gukicioya. Thie woa irio cia nguku ithuĩ tuthiĩte o kwa magenda. Asa we. Negora tumega cai. Atĩ irio cia nguku ri kandiratiga ũyũ na twathi nake ndweke ndĩmũrore cai. Niĩ ndigũthiĩ. Nĩ ndĩrore. Ndũrore cai tũthianie. Thia wa mwĩkĩrĩte mũhuko. Ũratiga mũrũme. Atiriri. Atiki. Harĩ ũndũ tũrendaga gũkũ. Niĩ. Ngai nĩ atũnyitĩra. Tũgwethete. Tũkageria gũkuohia kũrĩa mũng'etho. Ĩni. Tũkageria gũkuoha kũrĩa mũng'etho. Atiriri. Ndũikaba mũndũ agakĩmenyaga bandũ. Wandahuhu. Gũtirĩ cai hagĩra neno. Tene ĩyo. Aya karĩ ũrugaga. Karĩ niĩ ndugaga. Uma hau we. Ndikĩatia. Mweno rati mwe gwako mucoke munjigira Oyo ore turagwa na gĩtĩ. Kira we kimwena uyu ugigwe gitigana ina cia gĩtĩ ĩyo. Eka mukuja ĩine mutire gwakwa. Muzi wako ni megatagati. Kare mwana. Kama idea. Asa tiga ikomunjikirie gatagati. Rĩu. O nĩ ũiru. Nĩ atĩrĩrĩ. Oya ikara hau rĩ tũragwa. Arokĩra kuna thaburia. Ĩno ndũrĩku. Ĩno rĩu. Nao niki. Gĩti gwakwa. Na mũikaraga ndikuruga. Ndũkĩmwĩre akaruge. Ati? Ndũrĩ hakiri. Ũciaragĩrwo nĩ arũme arĩa angĩkorwo we ũtarĩ matumbĩ. Ciaciarĩrwo. Atĩ irio icio ciaku Mahatha. Atirĩ cia kamango. Na nĩ mawarora nginya kuona nĩ kamango biũ. Ũrahoya atumia gĩbiriti barigia. Ate onire ekũringithania na mũndũ. Na nĩguo weteira gũkũ bara. Ndiye wa mahatha maihĩ. Niĩ rĩu rĩ, icio nĩ ndeto njerũ. Nĩtũĩ nĩ njerũ, no nĩ harĩre. Wona wahena. Nĩngũgĩka atĩ nĩngũkĩrora, nĩngũrora. Na ithaa rĩrĩ ũtũraga ũrĩaga nyama. Wagĩcini ũgũraga nyama rĩ na rĩ. Ndũĩ onake nĩ akĩthiaga tũbarũa. Tũbarũa wendete. Iria sana. Gĩcirire. Gĩcirire. Ndahagera. Nĩkwĩhiũhĩria. Ndaka kanyama. Ndakia gas. Rĩu rĩ, ona cai nĩ ũgũkĩruga ĩ. Ithuĩ tũtikoragwo tũgũthiaga. Rĩu rĩ ithuĩ rĩ. Asa tiga igũthio na inyuĩ. Ona tũkũthiaga rĩrĩ. Ithuĩ tikoretũka tũkũhetũkaga.
Rĩu tondũ tuona we Mwanjĩka no nini kĩoguo rĩu. Thondeka thoni. We mũndũ nginya taratũgeithia rĩ. Nĩ twagĩa nganja nawe nĩ tũthiĩ. Twende. Aya, karĩkie waria kawanyingatĩra arata. Kawanyingatĩra arata. Ĩ? Mambe marie. Gacaru. Kagũre. Karĩkie wamera. Acio rĩ. Nĩkĩ? Uga nĩ arata akui. Na ndona nĩ megũkwenda haha ma. Nĩkĩ megũĩkaga? Ũhoro wa kũnyenda. Nĩ magũkici. Tiga rĩu macio mothe. Acio nĩ thũ ciaku. Tukanjĩre. Icio nĩ thũ. Enemy, adui. Tondũ nĩkĩ meka? Na nĩ ndaimono. Arĩkũ? Aci nĩ ndaimono cia andũ. Iyo ni ndaimono. Mada uye maũndũ maingĩ. Na tũtũranĩtie na atumia rĩ. Mũndũ wa gũka kwambĩrĩria kũnjĩra atĩ Mwangi no ũrĩa. Mwangi wau? Ũyũ witũ. Nĩkĩ ekĩte? Atĩ na irũngũ. Nĩkĩ mena kĩo acio rĩu? Atĩ ti akwa. Atĩ o nĩ ũramerire. Anga nĩ akamanũ. Atĩ wacaririe mũndũ atĩa. Mũndũ akĩnjĩka atĩa? Akĩrĩa gũrũki. Rĩu megũkwĩra wĩke atĩa ũtũingate? Na nyama atĩ nĩ wendaga hau. Atĩ nyama niĩ ũndete ũũ. Na nĩkĩ kĩatĩ magwethe? Magwetha nĩkĩ we rĩu? Rĩu niĩ rĩu nĩkĩ ndĩna bata nao. Atĩ na nyama kwĩ nyama ũgũra nĩ arũme. Kanyama kũgũrwo nĩ arũme. Ta mere atĩrĩrĩ ngũtũme kĩama. Nyama ona agũrwo nĩ arũme nĩ ndĩa. Tũrĩa nawe. Na ciana nacio na koti ciakwa no cia. Nĩ ũrerete. Nĩ nderete. Rĩu tigana na ũgũrũki wa mũthemba ta ũcio. Acio nĩ agũrũki. Acio nĩ andũ arĩa ũraigua ũrĩa tũkuga kiugo kĩrĩa tũkuga ha. Andũ moka gatagatĩ ka. Na nĩ twerwo nĩ mũhunjia. Icio nĩ ndaimono. Icio nĩ ngũha. Nĩwona ngũha. Ici cikoragwo ng'ombe-inĩ. Kikurasho. Ngũha icio cikoragwo gũkũ nginya matũ. Ũguo matũ matarĩ menji. Niĩ ndakĩmaka. Ona matireterera ona ũgĩthiĩ handũ. Ona ũrĩa mũndũ akĩragwo njĩra na ũgatarĩrio wega gwathire. Na nĩguo nĩ aratakwa. Kagũragũrũ. Ni acio. Na ta mere ndiona no ndĩmere kana ndĩmatware gwa cibũ. Ndeciria atĩrĩrĩ nĩ tondũ ndĩ mũtumia mwega na ndĩ mũtumia ngatha. Atumia acio no ngũhe rũtha. Njĩke atĩa? Ũrĩa ũkwenda woe. Nyone kana nĩ megũkĩiganĩra. Kana mũrũki. Niĩ no ngũhe rũtha tondũ warĩ Wandahuhu. Rĩu hau no ingĩke ũndũ ũngĩigua ngĩenda. Ndiĩ maũndũ ta macio. Niĩ ndĩ mũthuri mwĩkinyĩrĩte. Toko no ũgĩcemania nao rĩngĩ bara mũrĩa atĩrĩ inyuĩ mũrĩa rĩrĩ. Huhunga ici rĩ. Nũrenda na mũrenda atĩa. No mũrenda mũthuri wa warigi haha. Mẹ niĩ ndĩta mũthuri wa warigi no mũrenda njĩke atĩ nake. Yes, nake ũcio nake ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Na kũrĩhe. Aca. Ũkwenda kũrĩhe. Aca ndio ndirĩ kĩndũ ngwĩendia. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. We ũrakĩnyenda rĩ. Na nĩguo ndĩka. Ndĩthiĩ kahũra tondũ andũ acio mena kaũndũ ĩ. Hena ndaimono ĩrakwenda hau. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Ona korwo nĩ ũkagũre. Ndĩmwĩre kagũre ĩ. Tondũ kaũndũ karĩa wanjĩrire rĩ. Nĩ ndĩrenda gwĩka revenge. Ũgerie nake. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. No handũ hanja mbere njĩke revenge rĩ. Ta thiĩ ũkahoe warigia wakwa rũtha. Ndĩmwĩre ũkĩa kũhoe rũtha. Ita makareke ngũra tikia uruma nĩ njokaire Ngai ngatho nĩ kũhe mũthuri ũnyendete ma. Ngai. Wagĩtĩkĩra rĩ niĩ nĩngĩregete. Ndĩrona hau ngamwĩra niĩ ndiregete wa Kagũre. Kana Gacaru niĩ ndiregete ũrĩa ũrenda. No ambai muhoe my dear wife. Lovely, beautiful, tantalizing. Na mũthenya megũka haha ngũmaturithia. Mũthenya megũka haha ngakũmumunya mbere yao. Swear. Niĩ na nika kroka nũ njigĩte ũguo ta kana ka nyoni. Chidweni. Tabere na chido. Ngakũrora cai ũrĩa maraga kũnyua ndaimono icio inoho cia tumia cimano ũguo. Ngakũrora. Na ndakũhe rũtha marume. Ngakũrora. Tumia. No ya tumia cio tia tumia. Kana nĩkĩo magĩrĩra athuri. Acio tia nao. Bana tani wacio.
Ithe matiendana na kimundu kiri. Ithe ucio mendana na kimundu riri. Kimundu giki ke mutu hiana wa kiria. Wa manyeni. Wa manyeni. Da murana wa manyeni kuri ari buyu. Kagure makona wa manyeni. Ari gasaru. Da kani kagure. Wa gasaru da kia koragwo nau. Sega kiria kia gurukaga. Nwakiririkana. Kira mathoma nakio. Nikani bangi kia nywire gigika ati. Na ndawaca guthiki thikiria. We njujure gatigo guku gutuini. Acha ni thitima irorire. Irorire gagie. Nita magadia ndakona muthuri wakwa akiendu. Ni ai boiling. Kwendwo ti uu. Hapana, ni muthuri wakwa. My husband only. Kwendwo ri. Wendo ni mundu weri. Ndiye ni kinde thakame ya kwendwo. I've got the care of the love of blood. Ukasi atumia ma. Nora magia johe ni kuoma. Jova atumia mata na thuri. Jova ni amahe. Handu mundu atinda ene. Sieko. Higora. Sieko. Higora hade sione. Aja no nyendete tha icio atumia cio mera. Yeah. Tikari ya rocio M-Pesa. M-Pesa ni safari. Yekuga ni bia. Ndakonda kwira atiriri. Atumia acio mathia maikoro kiragira athuri ene. Na ngia johe ni kuga guo. Ngai ni amahe athuri. Tondu either atumia acio mari eri marakwenda mari eri. Kaigirege. No moe mari eri. Matikohe rutha mia mtea. No moe mari eri atumia. Ndio mombe makuhoe rutha. Thimu ino. Ambote wewe dukario. Gasaru. Ndwarera ni niwe. Asa ati muthuri wakwa ni nie. Muthuri wakwa ugaterere. Oroki kona fatana muthuri uyo wakwa ri nie die na thina. Tie kwaria uru nie die na thina. No ndimuhewe. No mundu ukufatara uri wa mufatara murere mwena kagure ri hau ri. Ona kene athikieria. Ciana ri. No athimire ma akiona ti ciakwa. Na mori uguo. Muhoe rutha. Indi kumunuha. Kiu murenda ni mukunengerwo. Watoto wanani alipima kaona si wangu. Mudomo ya ona kya ugu niguo ndauga kagure. Kaba urate itu na inyu. Bro kuthukiria mucie niki. Kuweci hiu. Inyu moya. Mete haina face. Haina face. Hata na mutiri hakiri. Moya ndukure maumaga. Ndibe gwicagira ndeko atire gukira ruwe. Niwe ni ndakio iki itura ire kirira ma. Itura rikarara mogu teko hiki. Andu batieciragia. Tena gikio ni muthuri. Hadi saa muthuri mweru. No me mbete icio ciaririe cia 50-50. Kwenda. Tukana urio guo mbere ya andu. 50k. Wa ciringi. Na twakenirie kamiti. Ati ni cia magana matano mbete. Ai, mbete ya magana matano ndire ngitware kunani. Mbete cio atwarire ku. Ndoto wa munyire. Kire ikoragwo ngoro nikio kiagagira. Ti mbete ona ya dhahabu kana yake. Mbete ire njega ni ire ri ngoro thiini. Iwe hare twaitanirie nawe ni kwanje gukuruka magego. Ni na ni marori ba. Ni urakora uru muno we. Ndirekirite. Tumenyaje Daddy. Kai. Daddy. Daddy. Ine maniki. Daddy. Atapona. Nĩwadirikana. Daddy nĩwatigua. Nĩwadirikana. Oi mama. Nĩmũroni daddy gũkinya haha. Atapona tu. Nĩkĩarekire. Ciana kunywa ndawa. Ndĩraigua heho londo ũrĩa kĩrĩa. Hapo sawa tu. Sitapona. Daddy. Aramaka atia. Hapana, tunakaanga tu hivyo. Daddy. My dear. Vai tutaki mutigite uhigore to mutigite gani. Kitigo tirari. One mundu wakwa wachana ni na yeye atapona. Daddy nikiurekire ma. Abu nitafuta kachai atunywe. Daddy. Inema. Val niki kiuruma. Eto tiramutigite mwega matugithie. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Ni higo ndagikinya kwina mbura ni nene no ni doka to ndirigwa dina I feel I have the debt in my heart. Ndirigwa ngoro yakwa ina thire munene muno nigetha njuke nyune baba wanyu njoke ndimurikania atiriri kwari na mutumia ari agonyokete mugongo miaka 18
kwarira muthuri ari akwite mwiri mwena omwe murimu wira baba wanyu ndwari no ina baba yanyu ni ndwari guthira ni twamikomithia thiini wa rito ria Jesu. Amen. Ikai hari na muthuri ari mukuhe muno muthuri etagwo Zakayo. Jesu akimukora akimwira atiriri haruruka kuma hau uri umuthi nie ndi mugeni waku nake Jesu ni andu manjira atiriri umuthi ndi mugeni wanyu thiini wa mucii uyu ndoka guku nigetha ndimumiririe ndimwire ati gutiri undu moru ukwanikira baba wanyu thiini wa Jesu Kristo. Hallelujah. mamu turati Ndatumoneka igoko kwanyu. Ndatumoneka igoko kwanyu. Hallelujah. Mundu akafanya atale odi. mamu uyu ni muhunjia na nirona ndakira Jitako Pastor Waigwa. Nyumete kanitha wa GRC kuria uguo mwene wa Nyeri. Na ndatumone Jehova tuke ngwaririe na tondu children mutumie na ngoro nyutaihiga nijui Ngai niekumirorohia nijui Ngai niekumirorohia muthuri waku ni ananyua dawa na mahoya itire cia tukana. oi mamu reke ndadi ateithike mamu menda go pesa ni gutire pesa nderetia oi no atigana naguo thikiriria mutumia uyu mamu ndugetikire oi no aboya kene maboya abatie thikiriria mutumia uyu Ngai no ateithie ndadi ona ithu tukimoyo utakimoyo ndikona ngoro nyumutangoria thu mamu ndadi riu ndaga Ngai muhunjia macoka alikiona kahiga ni Daudi ndukamake ndukone tondu munene Ngai ekuringera kahimu kanini uguo akugwithie ona we munene uguo we munene muhunjia ndadi ne ahoe tu muhunjia ndadi ne kiugo muhunjia ndugathi oi ndadi ne kiugo oi ne nyuko komwetete mamu turakienda ndadi ateithike ateithike no ape ndadi ira ndiraguria dawa cia girira Ngai ndadi ira ndiraguria dawa cia imagine na ndangita mundu ndararirikana ina maitho ndenda nywe cai gikombe kimwe atekwitiriria kari uruma mam tigana na mam oi muhunjia mam tigana na Ngai ndadi ni uraigua atia ndadi uraigua atia ndirarega no mahoyo na muni mabota mamu ino ni ngomera thingura ndadi ino kae tahoyagira ndadi nona hatire murimu turona physical tunginyita koguo no mamu ni ngoma turenda kumithio muhunjia oi mamu ai mamire muni akora ni andurituhagiria maundu na niki gitumaga mamu akorwo na thina uguo na mahoya guku gwitu ona ni tiguo ndiuragia na ni athumbũragwo mũno ni maundu maya ma Ngai mamu niki urahurana na mahoya guku gwitu riu niki Ngai niĩ reke njikare na ndadi matondu niĩ ndiramakĩra ndadi mũno But the Spirit of God is showing me that when to me when I get to me, yes, you are the reason as to why these things are happening. Na nikita to monegai tukia gwera terere ateka inyawo gukura ateka inyawo kuradima yes kule mudura never muhunjia maundu makumole nimekuagira in the mighty name of Jesus. Your husband will be well. Your husband will be healed. Amen. Amen. Ndadi no kwagira ndikumaka ndikuguoyo hindi mundu ndigwetigira roho wa ngoma anya maria mucio mwega anya maria mucio uyu. Amen. Oi Ngai muhunjia matuteithie. I'm speaking this with authority from God. yes This man will be delivered. Amen. munyite guoko Oi maminyita ndadi guoko muhunjia baba ona ndaragia thiko ici na ni mundu This man shall be delivered from all the plans
one. Na gutire magwe wa bara ogutumira kunyarira mucioyo. Gutire mathĩinĩ rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tadini yako kurwo. Mamu tutimoe. Gutire magwe wa bara na migwe yothe yerekeire thĩinĩ wa mũthuri ũyũ. Twamitagania na njĩra mũgwanja na coki kũrĩa yatũmĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Umuthi no nginya ũrĩho na ndani. Ngai rĩkara mũthuri ũyũ wema nĩwe ũndũmĩte na wandũma kwĩna mbura na ndinaigua nginya mbura ndoka njĩkĩrĩte ngũbia na nĩguo hinganaga gĩthũri na ndinatigĩra mbura ndinatigĩra heho nĩgetha njũke ndute wĩra waku. Woima Mwathani rĩkara mũthuri ũyũ rĩkara bamĩrĩ yake rĩkara na ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ nĩ makũrwo. Yes. Mom, go ahead. Nikki, mom. Nemakoro, and I send the holy fire. Amen. Holy fire. Amen. Holy fire. Amen. Katoma mwaki. Mwaki murene. Yes. Okia kura muthuri uyu. Na ndithie. Na ndikora na thutha ringi. Ni wega mundu akunyita thini na mucio uyu. Amen. Amen. Yes. Amen. Nikki, mom. Mom, Nikki. Oi, daddy. Uraigua atia daddy? Daddy. Uraigua atia? Uraigua atia? Uraigua atia? Daddy, njĩtagwo atia? Maidimo. Ati arakuririkana. Daddy njĩtagwo atia? Njĩtagwo atia? Ngai nĩarakuririkana. Nĩaraturirikana. Njĩtagwo atia? Oya to. Kai mom, daddy nĩacoka. Nĩaraturirikana. Mom nĩaraturirikana. Nĩ family ng'ima woi. Nitwake na daddy mama woi. We. Kitumuhure mata haha. Matumuhure mata haha. We. Daddy itu nĩacoka. Ate pastor shoga etagwo atia? Etagwo Waigwa. Pastor Waigwa Ate GRC. ne CRI ka ne na ka. GHC. No, GHC ne ria twathomaga. Na nauga nĩkuo thiaga. GHC ne kire twathomaga. Ndaigua tarĩ nguga we. Maũndũ tũrĩa hutahutia nganĩta guo we. Kaino daddy nĩagira ma. Tatu itukagoce.